remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. We therefore disassociate ourselves in toto and condemn these utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time of deep mourning. In view of this, the Council has unanimously decided, the Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. We have also agreed that in due course we will hold another meeting where a new Vice Chair will be elected. But as of today, the resolution of this meeting is that the Council has passed a vote of no confidence on His Excellency Kahiga Mutahi and has agreed to remove him as Vice Chair with immediate effect. We further divide to exercise restraint and mindfulness in their public utterances. As leaders, we must always be guided by the national values and principles of good governance enshrined in our Constitution of Kenya. May the soul of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, CGH, continue resting in eternal peace. Nakio kiama kia ODM nigikumithitie miario ya Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga iria aronekana tara kungwira gikuo kia ule wari Prime Minister Raila Odinga. Kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni muikari giti wa ODM Gladys Wanga, miario ya Kahiga ni ya kunyarara na kunyururia itemi ria Raila Odinga na ria ranyitaga hari uthii wa nambere wa bururi. Riu kiama giki kiugite giti kunyiterera mundu oro wothe uregiritania na Kahiga kana mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ona miaka-ini yukite. It is bad manners and uncouth and unacceptable for Mr. Kahiga to make such remarks. In fact, coming from someone who occupies a respectable position of the Vice Chairman of the Council of Governors, it is utterly absurd and astonishing. We therefore demand that he immediately resigns from his position with immediate effect, and the COG cannot have a loose-mouthed, reckless, primitive and irresponsible person holding such a position. We have and the party will be moving a motion to remove Kahiga as the Vice Chairman of the Council of Governors. He can lead in his village, but he cannot lead us at a national level. And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. To mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot, can never, ever be our friend. Because the principle is, the enemy, the friend of your enemy is your enemy. Oya, turathi na mbere na mohoro gitau turi na Nyambura Musha metha-ini wa thiriri na njira ya ciiko. Tugithi na mbere na warugamiria ruhonge rwa SHA ni mekinyirie mbere ya kamiti ya bunge igie kuramata uhuthiri wa kigina kia muingi honge-ini cia thirikari gutariria utonga hamwe na mathire maria matarihitwo ni ruhonge ruru rwa SHA. Bila motungata gukorwo magithamirio mubango-ini wa SHA NHIF yari na mugunda wa hectares 10 mwena wa Karen uria riu ni utonga wa SHA.
Nitukorwo tukinyitanira na rivoti iyo ya kuma kwa ruhonge rwa SHA ndagika itari kuraihu na nitukorwo tugikimirika uria ndeto iyo yakorwo igithie na mbere na gukigariura na wanyitite miruhonge-ini rwa githomo ni moritie thirikari kwihika kurekereria mabuku ma grade 10 mieri iri tu mbere ya thama ya kuma grade 9 anyitite miaya moigite gucererwo kwa mabuku kwa hota gukorwo kuri muhiga munene kuri arutwo makigira kirathi kia grade 10 mwaka ukite na ndeto ino turaithirania mwandiki witu Kiambu Mathew Ndung'u. Yeri mbere ya makiria marutwo milioni 1.2 guthama kuma grade 9 nginyagia grade 10 anyitite mini monanite kwa kuiganira na gwikururia gwa thirikari hari kurekereria mabuku ma grade 10 makiuga kwa kurekererio kwa mabuku maya tene ni gugutuma arutani macererwo gubanga mathomo ma grade 10 mbere ya arutwo macokete. Mwarimu ndathia guthomithia thaa iria araingira kirathi ni andikaga note akandika lesson plan agakorwo ebangite no thaa ici turaria gutiri na textbooks in our bookshops na twethete bookshop nyingi muno na recommended books ni KICD no textbooks itire kuo no jury the publishers na thirikari mahote ku release mafuku nigetha tuko in readiness na preparation cia ciana cia grade 10 ona gutuika mutaratara wa mathomo ma grade 10 mugathike na arutani makanorwo wagi wa mafuku no ucungiririe thogora wa mukombatira na gikiro kinene twina capacity ya ciana 200 koguo twina facilities cia kuona uria muona ndomu uria muonete the dining hall facility iria ciekuo laboratories cito technical subjects ta aviation media technology electricity ciothe ciina facilities cia kuigana no ni wira twambiriirie guthagathaga na guthondeka miaka 3 mithiru koguo mundu rathondeka thaa ici no njuga ni mucerere tondu in the next few months ciana cia junior school nicigo cikingira grade 10 matongoretio ni Peter Ndirango kuma thukuru-ini wa Dawamu arutani amaugite mutaratara wa CBE no wa mwanya na wa kuguna arutwo amu ni uramahe muthingi wa uge wa muturire ukorwo kwina ugaruruku munene muno tondu riu ciana cirathoma kiria cirenda ni twathomaga Vasco da Gama niokire na agikinya Mombasa atuteithirie atia no riu mwana uria urathoma agathoma uhoro wa building and construction iyo ni kothi ati ona akirikia senior school no ambiririe wira wa apprenticeship ona angichoose kwa guthie na mbere ena kothi tayari ciana iria cireka media technology na niguo maira maya ma reporters mena opportunity njega muno ya kota gwithomithia course related subjects gukiri uguo thirikari ni oritie kuhika kumurika mathina maria magumire mutaratara uyu niguo kuhe arutwo bururi-ini mweke wa gucindana na aruna ao mabũrũri-inĩ mangĩ hena gap nene muno na no hoe thirikari itu ati education niyo equalizer githomo nikio kiigananagia ciana ciothe na aria me position ya power thaa ici no de morie muno na gitio mahote gutengeria mitaratara iyo gutuikania cerere otho mahote gutengeria mitaratara iyo nigetha ciana cihote gwikinya January cikore ciina facilities tondu ni wira muritu uyu ni wira twambirie 3 years ago koguo aria marambiriria few months to the few days grade 10 maoko makigira cukuru haina challenge nene handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u wa Mbugua na thirikari ni thingatitwo gukorwo ikiongerera kigina kiria kigayagirwo thukuru cia kothi cia moko kuona ikoretwo igikirira thukuru cia university ritana ririkitio hindi ya kigomano gia kimabũrũri kia uthuthuria thukuru-ini wa Kiambu National Polytechnic makiuga thukuru ici iri na wira munene wa kuruta ota cia university njawe ya Kinuthia ni iracerete thukuru-ini uyu na ni atwarire riboti ino makiria thutha wa thirikari gwikirira mubango wa mwanya wa mathomo thukuru-ini cia kothi cia moko niguo competent riu thukuru nyingi ni ciambiririe kuhimbiria uthuthuria na uthunduri thukuru wa Kiambu National Polytechnic ta uria murugamiriri munene wa uthuthuria na uthunduri Peter Kirui aratariria. The government needs to do is to do what we call capacity building. So capacity building in TVET, if you compare the research space in TVET and in the universities, you will see there is some bit of difference. But then the government can come in and be able to bridge that gap.
so that the TVET sector is able to be capacity built. This will actually promote people doing research. Kuringana na Kirui, marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria ũthondeki wa indo itiganĩte kumana na mbegũ cia makorobia arĩ hamwe na njohi. Our youth are very innovative. First, I will say that we are very proud because even in the just concluded Nairobi region, Kati Nairobi region TVET fairs, we really matched the overall winners. We really took a lot of medals, a lot of trophies, courtesy of their innovativeness and creativity. Yes, indeed, innovation space, there is that, the innovation aspect, then there is what you normally call prototyping, and then from there, we normally have now what you normally call technology transfer or commercialization. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩongerera kĩgĩna kĩa ũthuthuria na ũthundũri thukuru-inĩ cia TVET ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ mũnini wa mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũcio Faith Gĩtaũ. We need to see ourselves doing things now differently. We need to see the knowledge we have influencing our behavior. When Dr. Nyamo was talking about usage of e-library, and I felt like really there is a place we need to improve. And every other paper that has been presented here, those papers had the recommendations. I will call upon us to follow up on those recommendations. Let us see what we can do in line with recommendations. And if we are able to do that, then we will make KNAP a better place. We will steer knowledge acquisition in KNAP to a higher level. Mwena-inĩ wake abithaa kuma Ministry ya Gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge-inĩ rwa TVET Dina Changamu nĩ atarĩirie itanya rĩa thirikari harĩ kũhũra njeki TVET ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhĩmbĩria ũthuthuria na ũthundũri. As the State Department of TVET, we are trying to implement gleaning in our TVET institution, try to demystify what gleaning is all about, because many times many people gleaning is just planting trees, but we want to say that gleaning goes beyond the planting of trees. We are doing integrating gleaning and sustainability practices into the curriculum. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Naguo mũingĩ kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ ũkeneire mũbango wa kwambatĩria ikĩro gwa taũni cia Sagana, Kagio na Wang'uru na gũtuo mũthubarĩ ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia ikĩro cia taũni ici. Kũringana na aikari taũni ici ikoretwo igĩkũra na njĩra nene kumana na wongerereku wa andũ na wona ciambatĩrio ikĩro nĩ marĩamũkagĩra mbeca cia ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari nene. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũngania wa mawoni megiĩ kwambatĩria ikĩro gwa taũni cia Sagana, Kagio na Wang'uru nĩguo gũtua mũthubarĩ, mũingĩ ũkĩyumĩria na njĩra nene kũnyita mbaru mũbango ũyũ. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, Minista wa Mĩgũnda Reverend Samuel Kajobe augĩte matanyĩte gũthondeka mũthubarĩ kũrĩa taũni ya Kagio na Sagana kũnyitithanio gũkũ nayo ya Wang'uru ĩkĩrũgamĩrĩra. Aigithia aingĩ nĩ marathiĩ magĩũkaga na kwĩna mũrurumũko mwerũ wa gũkĩra thĩinĩ wa taũni ĩno ya Kagio, ĩno ya Thagana. Ũngĩambata barĩ igũrũ kĩndũ ta kilomita 4-5 nĩ ũgũkora taũni ya Kagio. Taũni ya Kagio nĩ ĩkoragwo na thoko nene mũno. Maciaro ma ũrĩmi marĩa makoragwo makĩenderio kũu kana makĩthogoranĩrwo kũu. Na nĩyo thoko nene to thĩinĩ wa Kirinyaga, but thĩinĩ wa ona matũra marĩa tũriganĩte na Mota, Nyĩrĩ, Kiambu, Murang'a, Embu, maybe ona Tharaka Nithi. Kajobe augĩte kaunti ya Kirinyaga ihinda-inĩ rĩrĩ na mũthubarĩ ũmwe tu wa kĩrũgũ ya Kutus na wone ngĩrĩ yathondekwo, taũni ici nĩ iriamũkagĩra kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari. Koguo nĩ ũkũthiĩ ũgakora indo nyingĩ iria ciendagio kũu
imwe ciumite matũũra-inĩ macio kana iria ingĩ ithiaga matũũra-inĩ macio na iria nyingĩ ikathiĩ kũbũthĩrwo Nairobi. Nikĩo nĩ ũndũ wa wongerereku na ũkũrũ wa taũni ya Kagio yanyitanĩra na Thagana no twende tuĩke mũthubarĩ nĩgetha maũndũ ma ũcomba na ũkũria wa matũũra makorwo magĩkĩka thĩinĩ wa gũkũ. MCA wa Karĩti Jeremiah Makimi augĩte taũni ici ikoretwo igĩkũra na gĩkĩro kĩnene kumana na wongerereku wa andũ na ũguo kũrĩ na bata gũkorwo na mũbango mwega wa gũciramata. Na the moment gũtuĩka mũthubarĩ nĩ tũgũteithĩka mũno tondũ nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩona mbeca cia nja. World Bank nĩ gũtũteithia, thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtuongerera mbeca, barabara citũ nĩ gũkorwo igĩthondekwo nĩ kura tondũ ndagĩka ĩno tiga nĩ ona nĩ mũjumbe wa gũkũ aratũrehera barabara ici tũtirĩ na right legally, tũtirĩ na right ya kũreherwo barabara. Aikari magĩkenera mũbango ũyũ maugĩte rĩu aigithia nĩ megũcera mwena ũyũ kwambĩrĩria biacara na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Nĩ gũgũcenjia na mĩhaka ĩrĩa ĩrekĩrwo ĩtuĩke ya kwararama na gũkorwo kwĩna ũkũria mũnene tondũ andũ mananja nĩ megũka kũ-invest gũkũ thĩinĩ. Rĩrĩa twĩna municipality nĩ tũrakena tondũ akorwo nĩ mĩgũnda itũ, akorwo nĩ plot iria twĩnacio thĩinĩ wa area ĩno nĩ tũkũbota gwaka nyũmba njega na kũgĩa na ageni angĩ megũbota kũigithia gũkũ na nĩgetha guo maigithia tũgakoragwa yani twake nyũmba igakorwo cina baita makĩria na mawĩra maitũ maneneve tondũ andũ arĩa mena mawĩra manene mekũbota gũka kũigithia gũkũ na tũrutithanie biacara nao. Koguo nĩ tũrakena tondũ mavinda tamwe tũramenya akwa nĩ ngari ya mwaki tũgĩra ngari ya mwaki kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Kũngĩ na kuonea atĩ andũ a nyũmba ĩmwe kuma mwena wa Nderi Kiambu nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa maroiga akuĩrĩire moko-inĩ ma borithi. Kũringana na family no Charles Ndung'u ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa nduthi mwena wa Kayole anyitirwo nĩ borithi na makoretwo makĩmwetha kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ na mũthia gũkora mwĩrĩ wake wĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Mama Lucy. Sana niseme ya last wengine mwendeshaji wa motorbike bae hiyo ilikuwa ni accident. Mwathani wetu Yesu Kristo nitwetana na kuri wemera shwari rĩtwa rĩaku woneke rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tagĩko gĩkĩ Jehova Ngai Mũrungu wa Israeli. Sisi tuko na uchungu mwingi sana kwa sababu tumepoteza mtoto mdogo sana. Ndung'u was fairly a very young person ambaye alikuwa na a whole life ahead of him. Inatuhuzunisha sana kwamba officers wetu ambao wanapatiwa mshahara kupitia kwa taxpayers money yenye sisi wenyewe tunatoa wanachukua maisha wanachukua maisha ya vijana ambao wanafaa kulinda. Si tunaweza sema tu vile tu anaweza tu watuambie tu Ndocha alifanya nini, makosa ya kumuua ilikuwa ni nini. Juu Ndocha kuna vile wanaweza tuambia ati Ndocha alikuwa amepigwa mob justice. Sio si mob justice. Juu alisema ati Ndocha alikuwa amepigwa mob justice na si ndio wenye tulimuona, tulikuwa huko mochari. Ndocha kuna mob justice ilikuwa hapo. Hata postmortem walituambia Ndocha ni kudungwa na kugoa kufanya internal bleeding. Hiyo ndio kitu walituambia tu. Mimi ningeomba tu tusaidiwe venye tujue Ndocha ni nini, reason ya yeye kuuliwa ilikuwa nini, kwa sababu tu wangemshika wampeleke station. Kama tu hivyo venye waliona tu ni vizuri washike Nduthi wapeleke station kuliko Ndocha, jua tu kujua kwenye Ndocha walimpeleka. Na after Nduthi sasa imepatikana ndio maaskari wanatupigia kutuambia ati Nduthi iko huko. Yes, so tunataka tu haki ya Ndocha ipatikane kwa sababu is very young kupoteza mtu kama yeye, na ndiye nilikuwa nimemchukulia hiyo Nduthi hata kwa amemaliza 1 month nayo ndiye aweze kujisaidia nayo. It's very painful. Sina dai tu ache kutu, hata afadhali watushike watupeleke jela. Si tuliacha kuiba. Hatuna kazi kusema ukweli. Hata afadhali watushike watupeleke jela. Lakini sasa kutua ni nini sasa? Gĩkundi kĩa yuthi kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩ kĩiyũkĩtie ũramati wa cioro cia mũingĩ taũni-inĩ ya Naivasha, makiuga kũrĩ na ateti marĩ na thiriti na maabitha kanjũ arĩa maragunĩka na kĩrĩa kĩũnganagio. Ona kũrĩ ũguo, gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ MC wa Viwandani Mwangi Mũraya nĩ mendekithĩtie kũgĩa na mĩario ya ũiguano akĩrĩkana na ikinya rĩa yuthi kũiyũkia ũramati wa cioro ici.
karatasi na tukapigia muhuri na Mr. Mwaura. Mr. Mwaura alitupigia muhuri na public health akatupigia muhuri. So sasa tulikuwa tunasema huyu amekataa na juzi kwenye MOU ya watu inaisha. Sisi tumeamua leo ndio tuingie tuchukue over. Tunafanya kazi different. Tulijoin 2021 tukiwa na agenda za kufanya mambo mingi, ku give back to the community na kushikanisha mayouth pamoja. Leo tumekuja hapa kwa sababu ya choo ya government. Ama tumekuja pamoja ndo tushikane na mayouth ndio at least hizi vitu. To create empowerment na wote tukuje pamoja at least igava yetu, kwa sababu imetuambia ndio sisi ndo leaders wa kesho, na sasa kesho ni leo. Public toilet, hatutaki hii public toilet itufaidi kwa jamii zetu, tunataka hii public toilet itufaidi kwa umma, tuweze kupanda miti zaidi kwa mahospitali, kwa mashule, na tuelimishe hii jezi tutoke kwa drug. Tulikuwa admitted sana kwa drug, lakini sasa tumetoka kwa drug. Tumeamua sasa kwa hizi drug tutapanda miti, tujue hambo zenye zitatuokoa kwa future. Sasa hivi hawajamaliza muda wao, na ni ya kwamba hawa vijana Oya mashirimo towe kuhaririria na itana kiumagarano ya guririkania nake mubunge wa Ndia Mheshimiwa GK Kariuki ni akomithitie miario ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga iri ironeka igithiruruka mutambo-ini wa video ya kuoneka ya kinyoruria iguru rigie gikuo kia Raila Odinga. Mheshimiwa GK Kariuki aroiga miario ino ni miario itagiriire ya kwaga kihariro na itafatie kuiguika oro na hanini. Oho ni oritie bururi gukorwo kigia na uiguano urumwe na guteana riri bururi rathie na mbere na gucakaya gikuo kia Raila Odinga. Ucio ni Mheshimiwa mubunge wa Ndia mubunge GK Kariuki agikomithia miario ya governor wa Nyeri Mutahi Kahiga iri ironeka agithiruka mutambo-ini wa video na aroneka ta arakenerera uhoro wigie gikuo kia Raila Odinga. Mubunge GK akiuga ni miario itagiriire oro na hanini na koria bururi witikire kunyitana riri urathi na mbere na gucaka gikuo kia Raila Odinga. Hau ni hoto ukorwo tugitirihira cigie mohoro gitao kuma guku gwa Kameme TV. Ni njitagwo Maina Kihuma mucera wa mbere ya Mutahi Meri Maathani ndo Mwangi nake Maina niawa kumoro kuria kaunti ya Itang'abura Ndimanyiki tumana nya Abraham Musha methene otheri na njira cieko ngai njega.